Andũ aingĩ akũrũ maugĩte wagi wa mbeca na mathĩna maingĩ marĩa mamagũmagĩra matimahotithagia kũrĩa wega. Ataaramu a mĩrĩre mĩega maugĩte mathĩna ma kwaga kũrĩa wega kana gwĩkĩrĩra mũthemba ũmwe wa irio nĩguo kĩhumo kĩa mĩrimũ mĩingĩ ĩtarĩ ya kũgwatanio ĩrĩa ĩgũmĩire andũ akũrũ. Matihotaga kũrĩa wega tondũ amwe na amwe marĩ na mathĩna matirĩ na kĩndũ marĩ nakĩo no rĩu nĩ mateithagio mendaga ũteithio. Magĩrĩirwo nĩ mbeca iria raisi aheanaga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmongerera nĩgetha makahota kũgũra indo irĩkũ, makahota kũgũra kamũtu gũkũ na makahota kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ angĩ matirĩ ng'ombe matirĩ mbũri mangĩona iria. Gũkĩrĩ ũguo marathingata bamĩrĩ iria irĩ na andũ ta aya gwĩkĩrĩra kũmahe irio cingĩhota kũmagitĩra na mathĩna ta maya. Marĩtie marĩ mwena wa Kasuku thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kũrĩa marugũrĩtie mũtu wa ũcũrũ ũthondeketwo na nyeni cia ũndũire ta thabai, marenge gatagatĩ kaingĩ na ũrĩ na ũhoti wa kũmateithia kũrũa na mĩrimũ. Hĩndĩ ya kiangazi nyeni nĩ ciagaga ici cia ngirini na mũngĩrora mũno Nyandarua nĩ tũrĩa mũno cabbage. Ici tũrakorwo tũgĩteithĩrĩria andũ makorwo makĩrĩa nyeni icio cia mathangũ na nĩkĩo nyeni ici mokire magĩikara thĩ makiuga marenda nyeni icio cia ngirini maikare thĩ macithondeke ũndũ cingĩrĩo nĩ andũ akũrũ ũrĩa cingĩteithĩrĩria mwĩrĩ-inĩ wao. Source ya indo iria nyingĩ minerals na maũndũ maingĩ maumĩte thĩinĩ wa nyeni indigenous veggies kana nyeni ici cia kĩndũire thabai, managu, terere kana sageti, icio nicio cikoretwo ciĩna irio nyingĩ mũno na mĩrĩre mĩega. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ gĩa Copycat gĩkĩnyitĩrwo nĩ ataaramu a mĩrĩre mĩega kuma thirikari ya kaunti ya Nyandarua na muoroto wa kũhinyĩrĩria bata wa andũ kũrĩa irio irĩ na ũhoti wa kũmongerera hinya, vitamins na kuongerera thigari mwĩrĩ-inĩ cia kũrũa na mĩrimũ. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kasuku gũkũ nĩ Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.